God is good and all the time. Haya, mine yangu itakuwa chache kiasi. Walio na njĩra nguhĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa itu rĩhana, na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Erastus, na nĩ ũndũ wa andũ arĩa mokĩte gũtũcerera. And because we have visitors to twĩna ageni, nĩ twagĩrĩirwo tuige decorum ũrĩa tũkoragwo. Tondũ gũkũ tũkoragwo tũrĩ andũ ega na tũkoragwo twendete ageni. Na ageni mathiĩ nĩ tũkonana. Gwenda kwanjĩrĩria kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya rabirabi kũrĩ family ya Erastus. Nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩ kũwira na ndamũhe pole ciakwa na ndĩrakinyia pole cia deputy president wa the people na andũ arĩa angĩ marandũmĩte. Na njuge Erastus ararĩ Gen Z ũtaretigagĩra. Ararĩ na ũrũme mũno na nĩ arakĩrĩtie ũrũme akagĩa na wendo. Na ndoigagwo tondũ Erastus ana ngora handũ akanjĩra ikũrũkia gĩcicio mũnene, niĩ ndirenda 200, ndĩrenda gũkũgeithia tondũ nĩ nyendaga kũgeithia maguta. Ngwĩciria nĩ ararĩ na rĩtana rĩa kamũngoria either within this place kana hihi kũrĩa kũngĩ arakĩrĩ. Ũguo nĩ mwanake ũrarĩ na gĩtĩo kĩa ngoro mũno. No naniĩ what I can do nĩ gũtĩithia family yake ona kwĩna thĩna ũguo kũhana. Na ndĩmwĩre Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na nĩwe ũkũhota kũmũgiria maithori, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkwehera gũkũ wona twarĩkia kũhurũkia Erastus. No mũngĩhoka Mwathani, ithuĩ ona twathiĩ egũtigwo na inyuĩ. Ũmũthĩ rũciũ 24 hours thikũ ciothe mũmũtũrĩre na mũmwĩre agirie maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ. Ugo family mwĩtĩkĩre pole yakwa na my family ũrĩa ndamwĩrire, na njuge nĩ ũndũ wa ciugo iria ndĩragweteirwo na twaria na deputy president. Ndĩrerwo handũ hau o kwagwetwo hena gathĩna ga thitima na Erastus ararĩ muma andũ. Nũngĩramũtũmire handũ na ndũmũrĩhe. Na manjĩra nĩ ndĩroete jukumu already, Rigiji. Ngoiga we are going to sort it out. Na nĩ macokera haha. Na nĩ twaria nawe na woiga we will sort it out. Ũguo ihoya rĩu nĩ rĩacoka kũgerera kũrĩ niĩ na mũnene wakwa wĩtagwo Rigiji. Ndamwĩta mũnene, ndarekei ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ ũtacenjagia. Gũtirĩ ũndũ ũtacenjagia. Tondũ njamba ĩno hĩndĩ ĩrĩa yokire gũkũ Limuru yangũnire kinya ngĩgwa thĩ hagĩcora kamwathi. Nĩguo kana tiguo? But arĩ na ũrĩa ekaga na he worked very hard. Nĩ arutire wĩra mũritũ ũtũmaga kinya ngecokera kaĩ gũthiaga atĩa. Kaĩ gũthiaga atĩa atĩ no ũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ ũcoke ũmũthinĩkanie. Kwani kunaendaga namna gani? Na mũgĩthondeka thirikari, Your Excellency. Na thirikari ĩyo ĩrakinya harĩa ĩrakinyire nao maragũthinĩkania. No gũtirĩ ũhoro tũkuga ũguo ndera family ya Erastus kwĩ Ngai matu-inĩ. No cio nĩwe ũgiragia andũ maithori na akoya ta mwathi agwĩ akamũcokia. Agakuoya agakũhe riri. I was very surprised. Neno ũkoi mũtiũĩ. Nĩ iyo anga thikũ 2 kana 3. Ona tũthigari tũrĩa ararĩ natuo 3 nĩ tũroirwo. Numero ndarĩ. Na ndĩrokire kũrĩa ndĩrera andũ thigari nĩ watunywo. Maroiga thigari yaku number 1 nĩ. Na andũ aya me haha. Tondũ Ngai ekũgereria wendo wake kũrĩ andũ aya. Tigana nao. Na we wĩ mbeũ ya Ngai na ndũkũma. Na ndoiga ũguo tondũ mbarere tũrũĩte nake ndĩrĩ ithabu. But today nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo rũrĩrĩ. And Kikuyu. Proudly Kikuyu. Nĩkĩo ndĩrathiĩ kwaria Gĩthweri ngagarũra ngacoka. Twahunjĩrio nake.
Bible yathomwo naki we wiki waciarirwo wiki riu uri o Mugikuyu ona ukieherea thi ugakorwo wiki ni witiire ukorwo Mugikuyu. Yes, we are proud to be who we are. Na ithuĩ tutire ageni Kenya, ithuĩ turi rũrĩrĩ rumwe rwa iria nyingĩ twagĩrĩirwo no kũnyitana nacio na nĩgetha bũrũri ũyũ kũre. No andũ mathiaga kwao ukaigua nĩ maria gĩkwao, ona gũkũ wenda gũtwarĩria gĩkũtwarĩrie. Tondũ ndĩronire president athiĩ Moiben, ndĩronire aria Gĩkalenjin. So the point is, utikamake maũndũ nĩ mekwĩiga. We ndũkamake, no ndĩ mwega. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na mũthikĩrĩrie,